Kuringana na Chris Mureithi uria niwe mutongoria wa gikundi giki, njui iria ciumite irima-ini ikoretwo ikihwa kuma mweri wa Januari nginya mweri wa gathatu, undu uria ucungagiriria bara andu magikinyira kuria mai matigarire. Aruga kaunti ya Laikipia ni imwe ya iria ihutitio ni thina ucio kumana na wagi wa mahuti ma mahiu mao, kuria ariithi a mahiu kuma kaunti ingi makoretwo makiingira migunda-ini ene. Njui ni niarite itire na mai, mititu andu no maracina makara. Although ni tuwe Mount Kenya mutitu ni mubacirire wega na ni murore wega, no kwina matura mangi maigita na kuu gwitu Oldaiga kundu andu matemire miti magicina makara magithukangia riparian areas, na riu nundu wa uhoro ucio ni tuonete negative effects hari maisha maitu. Ni turaga mai kinya ma kunywa ona ma kuruga, ni turaga mai ma mahiu maitu, na turona tugithindika tugithie na mbere uguo. Oigite undu uyu no ukorwo ukigitirwo agikoro wa Kenya no metikire kumenyera maria maturigiceirie na njira uhandi wa miti na ugitiri wa mihaka ya njui iria rikitie gwitahirwo na gwakwo ni andu. Kenyans milioni 40 magihanda muti o mundu muthenya umwe panya, no tuongerere forest cover itu iria turerwo ithi wa kiwango gia 10% kiria kiagirire thiini wa thi. Koguo ni turakuheana gitio na kwinyihia na tukite haha ni tondu Mount Kenya ni otawe ria nene muno ya mai bururi-ini, na angikorwo Mount Kenya barafu nacio no irathira ri ina kuona kukiaga. Gikundi kiu ni kiuritie muingi kuhanda miti hindi iria mate maumwe, makiugeo no yo njira ya kugacirithia maria maturigiceirie. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Maina Kihumo.